Rĩera rĩa thoko ya Kimarel kahinda ta gaka o mwaka rĩathagwo nĩ inegene rĩa makiri ma mbũri. Mwaka-inĩ ũyũ gũtiuma na ũtiganu, makĩria ma mbũri 2,000 irehetwo thoko-inĩ ya Mũnanda ĩrĩa ĩhete thoko ya Kimarel ngumo ya kĩmabũrũri. Gĩkundi kĩa aini gĩkũgemagia thũgũrĩ ya mbũri icio torĩa ũkoragwo ũrĩ ũndũire thoko-inĩ ĩno. Mbeca na mbũri icenjanagio moko gatagatĩ-inĩ ka rwĩmbo na ndaci. Thoko ĩno yambĩrĩirio nĩ President Daniel Arap Moi mwaka-inĩ wa 1995. Itanya rĩarĩ gũteithĩrĩria andũ a gĩcigo gĩkĩ arĩa makoragwo marĩ a ũndũire wa kũiga mahiũ na gũthama ũkorwo na thoko ya kwendia mahiũ mao. O mwaka ũkoragwo na mũgucĩrĩrio wa mwanya, atongoria ũndũ ũmwe na Kenya a kawaida. Ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto ũrĩa ũgũrire mbũri cia mũigana wa ciringi milioni 3. Thutha wa thoko ya Mũnanda kũhingũrwo, ihinda rĩa ndagĩka 10 no rĩo agũri megũbataraga kũgũra mbũri ciothe. Milioni 24 nĩcio ciũnganĩrĩirio thoko-inĩ ya mwaka ũyũ. Thoko ĩno nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ateti a mwena ũcio gũthima icoka cia ũtonga na matua ma kĩũteti mwena wa gĩcigo kĩa Rift Valley no matuagĩrwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Arĩa matanakinya thoko-inĩ ya mwaka ũyũ magomanĩire rũrenda-inĩ rwa Twitter, ndereti ĩrĩa yuma na arũmĩrĩri aingĩ mũno bũrũri-inĩ mũthenya mũgima. Arĩithia acio nĩ makeneire thoko ĩno kuona mbũri ciao nĩ igũrirwo na magĩa na mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro mao ma o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.